tugacokereria wega mwirori wa Kameme TV na ni ungenagia muno tondu ni nyonete ndumiri ciaku nyingi muno kuria mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ngona mundu gwitwo Ndugu wa Nyambura Flapper ugakinjira show watching kwifanga show from Thika Highway Estate with my lovely wife gena muno ria ndeigwa couple cigithikiriria Nancy Wamboi and my daughter Nyaki Hai Muranga well represented Kamune Gikonyo Mushiri Kamune Reloaded show ni kama kawa ndani ya show mugakigeithia aingi muno ni kumugeithia aige muno nginya page ni ya kwifanga na Kameme TV na no wega muno ni tuthiete wega na ngagikena muno ndona kiuria giaku njuritie kuri atarani no nginya gitigirira ni ndagikineana na no tukucokia cigana na kuma namba-ini itu ya 21182 tukenjia haha he Bishop Jitakwo Njogu kiuria giakwa kuri atarani muthoni ni giki mutumia wakwa rugaga kiria ndamwira ndirenda kiria nie ndirenda ndarugaga ni wega kwaga gukorwo mumenyeranite na njugire atiriri ungikamenyera mundu matharau ni maingiragira handu hau ni wega mutumia ucio guthikiriria muthuri wake tondu arenda kuhingurira murango wa matharau na kihiko kiu gitiri hindi kiritwika gia kurugama koguo ni wega tondu wendani ni uthikanagiriria na wendani ni wendanaga na ni ucayanagira ni agiriria muri atiriri niki gitumaga ndakwira giki niki ondirenda urugaga giki kingi to ringi na ringi no kona ke muthuri uyu augaga arugirwo na ndara provide itondu giki ni kiuria nuthu muthoni ringi oigaga arugirwo nyama na atigire mbeca cia mathukuma ekurutirwo ku nyama na atigire mbeca cia mathukuma koguo ni wega kumenya atiriri ni a provideaga kana ni akarehe irio icio agakoragira ni iregire kurugwo no angikorwo utigaga mutumia ebange ri arugaga kiria ringi onaga kiiganire kuruga na mbeca icio wow na ningi hau Bishop ri mutumia ucio akiruga kiria aramenya tikio muthuri wake arenda ri tutue ringi muthuri ni akigurire kiria arenda kirugwo oko ni nyama oka nini kana ni kiria kwenda kirugwo ni agura na mutumia ni warega kuruga murango uria wahingura ni uriku ni atiriri hena mundu ungi ukuruga kiu kirenda kirugwo na kirugwo wega tondu maita maingi muthoni ri tuonaga tukiblame athuri ni mathire naku no ithu turi atumia ri rimwe ni twaga gwika maundu maria maragirira thiini wa nyumba ukona muthuri ucio aumagara na hau oko ni tuthukuma athiaga akaria tuconge no icire ni macini icongire tukarugwo tukanyita maguta wega na tutai na nyama turacama tatu na nyama no we ciaku nyumba uguthaa maita matatu ikahia machakula no na mashakura mutokoyanio kugo turi atumia ri ni tugerie ndeke ona muthuri ucio agithii ukaugaga atiriri ni hingite mianya yothe no haria twirwo ni Mr Mbogu atiriri ati sikio la kufa halisikii dawa. Thank you giki turacokia turi othe tondu tuguko tugiteithia andu aingi muno tondu ni mundu mwe wage ucamba wa kuria no riria andu aingi mutumia wakwa ni aremetwo ni wira wa gitanda haleluya jeki atia na turi akaonoki ithuothe wa jukani ni ngwajia na ne wega tondu tukiri na tumia haha na hena muthuri kana atumia mathe macokia breathing ugiciririe nyambe njoe thimu ya kiu ni kiuria muthuri so not question hello Kameme hello yes my sister waro waku ni kwega muno badakwaria na muthoni akiri uyu okay nguragia tere mso niye twatikania na muthuri wakwa 2 years ago ni undu wa njohi na maraya da complain uhoro cia kanjira jethe pastor ate hikio ni pastor aja riu ingika atia thank you na nino ngukuria atiriri utanamba kurenga nigetha tuhote gucokeria mukihikania nake ni anyua kindu okay ni anyuaga no anyuage mwe mwaka hithirira okay all right sawa ni tugucokeria thengio muno ni tondu wa kwenda Kameme hello Kameme hello yes my brother edi na uru tawo Mwangi kuma Ruiru Mwangi ndakenio ni kibindi kianyu thank you muno Mwangi ni twakena riu undu uria ni ndirauga ri ni ari iko ici cikoragwo cia thikũ ici nĩ kwĩna iko cia iretwo project
Mũndũ no aingĩre kĩhiko-inĩ especially atumia. Yes. Okay, nĩ tondũ wa kĩrĩa arakinyĩra ndarĩ na bata na mũthuri, ena bata na indo. No agĩe ciana na mũndũ ũrĩa mena ũrata nake no arĩ o kũu. Yes. Maybe amĩhe rĩngĩ ta 5 years. Then I live for the man of the heart. Yes. Rĩu ndĩngĩenda kũ-advise ona andũ matige gũteng'era ihiko. Tondũ kaba broken relationship gũkĩra broken marriage. Koguo nĩ ngoretwo na cases nyingĩ wakoraga watuĩria kĩrĩa kĩratũma mũndũ matigane nĩ tondũ harĩa maumire matiambire kũheana time. Right. Koguo nĩ wega tũtige ihenya na tũtige gũtiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Nĩguo. Na matukũ marĩa tũtarĩ na irathimo ciake no irĩkinyanĩra. Nĩguo mwakiki. Koguo andũ matige ihenya rĩa kĩhiko. Nĩguo. Mũndũ atake time na nĩ tũkũgeria kwaga kuona ikuũ ici tũrona kana maũndũ maya tũrona thĩinĩ wa ũhiki. Nĩ ndakũigua wega mũno Mwangi. Thank you mũno, point very valid. Hello Kameme. Hello. Yes my sister, horo waku? Mwega mũno mũthoni wake horo wanyu. Tũrĩega mũno haha twĩna atarani. Mageithie mũno. Nĩtwageithĩka. Ngwenda gũcangĩra kĩbindi njuge ũhoro wa gwĩbanga nĩ mũratũtara wega mũno. Na thũga nĩ mũraruta wĩra mwega nĩ tondũ nĩ mũratwakĩra mĩciĩ itũ. Asante sana. Mageithie mũno na ũmere makinyĩre o hau mathiĩ ikinya rĩu makinyĩte narĩo. Yes, ũhoro ũyũ wa wendo rĩ? We ũrawona atĩa wa ũcũthĩrĩria? Ndĩraũrũthĩrĩria no ngauga no tũhoire Ngai tondũ nĩ ũrathiĩ ũritũhĩte na tũgeragie gũkiranĩrĩria. Yes, tondũ ũhoro wa wendo nĩ ũrehete maũndũ maingĩ na ũgakora ũrĩa mĩciĩ ĩthũkĩte gũthũka andũ kũragana. Nĩguo. No nĩ tũkĩrute gũkiragĩrĩria. Thank you mũno. Na gwathĩkanĩra na wendani tondũ wendani nĩguo ũrehaga wĩkaga atĩ maũndũ mothe. Nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe. Thiĩ na mbere na kwenda Kameme. Sawa, na nĩ ndakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ ngeithĩria atarani acio. Asante sana. Thank you. Nĩ mũrakĩigua tabarĩra andũ nĩ makĩamũkĩrĩte wega. Na ndatiga ndoria mbũgua mũmbi kĩũria rĩu no tũgũcoka wathigina. Kĩu nĩ kĩũria mũthuri. Yes. Njuge atĩrĩrĩ na nĩ kĩũria kĩega mũno. Atĩ mũtumia nĩ aremetwo nĩ wĩra wa gĩtanda. Njĩke atĩa na tũrĩ ahonoki. Na rĩu rĩ, ũhoro ũcio wa gĩtanda rĩ, nĩ ũkũthimwo na wendo nĩ ũgũthimwo na ũhoro ũcio tũgĩcokanagĩria hau. Mbere njuge andũ acio nĩ maikaranĩtie gwa kahinda. Na nĩ ndĩrenda gwĩciria kũremwo gũkũ nĩ ũhoro wa gĩtanda kana wĩra wa gĩtanda gũtiarĩ ho kuma kĩambĩrĩria. He hĩndĩ ahotaga. He hingo ahotaga. And that's a very good starting point. Which means kwaria marĩ ĩtondũ hatikĩ kĩndũ kĩregerete kana gĩgathira. Ndũtire ndingiuga gĩkũhikia warĩ na ciara cia moko 5 rĩu wĩna 4. Nĩkĩo wĩra ũrakũrema. Gũtirĩ handũ haregerete generally nĩguo ndĩra kwa imagine. Koguo rĩ kũremwo nĩ wĩra wa gĩtanda kĩu ti kĩhumo kĩa thĩna. Ĩyo nĩ symptom. Nĩ symptom. Macio nĩ ndariri cia ũndũ ũngĩ mũrikariku. Na tũngĩaga kwĩciria twaumire atĩa harĩ ũhoti tũgĩkinya atĩ tũtirĩ na ũhoti. Na nĩ wega kũgweta mĩciĩ mĩingĩ hiyo na wakwa wanakinya hau handũ hau. No ũngĩhingũria maitho na wage ku blame kuorota mũndũ na kara mbere wa mbe wĩone wetwo rĩa Wanjikũ atwĩrire wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũthuri ũcio wandĩka eyũrie tondũ tene tikuo kwahanaga rĩ. Mahinda marĩa kwarĩ kwega kwarĩ na mĩrũri rĩ na ngũcũcũ rĩ nĩkĩ twekaga both of us. Niĩ hakwa rĩ ũigĩrĩrĩki wakwa kana itemi rĩakwa rĩarĩ rĩrĩkũ. Na nĩ ũgũkora nĩ harĩ handũ we ũtingiarĩte nĩ makana tima. Nama nĩ ũgũkora onake wa mũrora nĩ ũgũkora he handũ atingiarĩ. Koguo mbere nene korwo nĩ niĩ na Wanjikũ rĩ ingĩamba kuona ũtingiaru wakwa. Ndimwĩre mĩaka ya kabere mĩaka 5 mĩthiru rĩ niĩ ndahanaga ona nona no rĩu nĩ nyonete nĩ njikũrũkĩte thĩ.
na ndaugo uguo onake ni kuhinguka nje gwika atia no ndagia kumu blame ndimwire we ni wokomaga na thogithi we wokomaga na baika we wokomaga na mubuto uhoyaga mathaa matatu na hingo niguo ngwiciragia na giki urahoera gitire niguo nigukora hau ni uthina uroi urauma o uri bishop atwirire kwaga kwaraniria turunyonagwo na riko irio ikirugwo ri ona ngoro ni mutumia wako raruga irio ri no korwo ni nie ngurire niguo kogwa kiruga tuthukuma tukumite moko-ini makwa koguo ri ona githari gia gitanda-ini ni gikubatara urumwe muingi muno ino no gukorwo hi mahinda macio mana thutha mari mega tondu twajanagio kiroko ngatuma ka SMS kamuria watinda atia ngamwira muthi kuhana no riu ri umuthi tutiaranagiria ndukagoro uguo kana kigwa kindu gitagwo atiriri urarugira mundu taarifa irikiri akuiyo niguo kana tiguo mundu nginya hakinya handu akona riu ni kuhuthirwo arahuthirwo no ti rwendo hari uguo niguo ingicangira niguo na tondu bishop nawe na ndiramenya niki athuri ni mekuwagira atumia itakio kana athuri ndie ka mayu mathu ni guthia matagithira na ihenya no riu ri atumia ni twikuwagirwo muno horo-ini wa gukorwo tukihotererwo tukikotererio okay undu ringi enda kuga otogwo muthuri uyu arauga ri makiambaniriria kuri mawigwi maria makoragwo namo na nigukoretwo oiga riu ithaa riri ni ithaa riega no twarie na nigukoretwo na cases nyingi muno ningi ukaigwa mundu aikite miaka 10 kana miaka 5 na miaka 5 niguo ambiriria ku blame uri ungi akaugaga uyu ni toothpick na ni maikarite miaka 10 uyu ahana na ni maikarite ihinda na gutiri kindu gicangagira uhoro cio gucoka na thi hindi iria mwambiriria kubrimana inywe eri namba 2 no njoke njugi atiriri muthoni atumia ni makinyagirwo ni ihinda ritagwo menopause aya gukorwo ringi mutumia uyu ni akinyite ihinda ria menopause na ringi ni ukaga na njira ya gukorwo ndurenda undu uyu kana ni urenda undu uyu njugi atiriri ni wega guikara thi na kwaraniria na to uguo wiki uguo athuri merutaga kuruganagirira ni wega o mundu amenye sensor ya mundu wake hari ekoragwo tondu gitanda ti uhoro na size gitanda ni uhoro na sensor ukamenyaga uyu mutumia wako ingimuhutia matu sensor ya mundu wakwa na ukagaga kumumenyera tondu njugire riria andu mamenyerana kihiko-ini nginya mwaki wa gitanda ni uthiraga ni wega kuharagiriria mundu wako na mukiruga reki akamenyaga gacaini kari ukamenya njamba muthi ni renda kunogoka gacaini no tiga tugutwage tondu wa mutuire mutumia ati no mutumia ona mwakinya hana na ringi ni uramuhiteirie na atumia ni maigaga muno matihana arume koguo ni wega kwamba kumenya mutumia waku kanena thina miaka yake tondu kuri handu mutumia akinyaga miaka yake akaigwa ndarenda no mundurume ndanogaga tondu wa mbere mundurume gutire undu akoragwo naguo wa mweri no ithwe ni tukoragwo na undu ucokagia hormones citu nathi ona korwo ni muhonoku nikio undu ucio magirire maikare thi amutware kwi gynecologist amenye kana mutumia wake hormones ciake iri na thina acokie ningi ende kumenya muno makiria muthuri uyu sensor ya mutumia wake hari ekoragwo tondu ithuothe turi different sensors niguo nigetha kiko kiugithie kana ningi ona monthly cycle ya mundu ingi ni hindi akiririe ukiamukira kainda kana matuko ma mweri uria magikoragwo mathini wa mutumia kana ona fibroids tondu mutumia angikorwo akidevelop fibroids ni aremagwo ni uhoro wa kiko tondu nducio ni ukoragwo na ruo ruingi muno no kohe undu kwendia uhoro wa atumia mutumia ucio arakirwo ndarahota maundu macio ndigo na ndeciria uhoro ucio wa mutumia ucio kwaga kuhota maundu mau ndeciria atiriri warora muturire uria turaikara umuthi na muno hihi andu a Nairobi ri ni muturire wina ihenya ringi urokira rucini mugokira inywe mutengeranitie na mathaa mutengeranitie na majukumu mutengeranitie no thiwike no muthenya watinda mawira watinda micamanio watinda thafarini watinda ugikate hwai-ini mugioka inywe riri wewe muthuri ri wina munyaka ugukinya nyumba ngutwarire tauro bafu withambe ukiohuruke na ninjuke nyingirite riko
thiĩ ndore kĩrĩa kĩrĩrĩo, ndore ciana kana nĩ ikomire, ndore kana ciana nĩ iciĩkire maũndũ maingĩ mũtumia ekaga. Rĩu hihi rĩ, tokorwo hihi mũthuri ũyũ no arore atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa hihi nĩ majukumu maingĩ mamũingĩhĩrĩire mũno, nginya hagĩkinya nĩ mathaa ma gũthiĩ toro rĩ, hinya na wendo wa maũndũ mamwe nĩ ũthirire. One atĩrĩrĩ, na okorwo nĩ maũndũ nĩ mĩnoga ĩratũma na maũndũ mangĩ no ateithĩrĩrie, okorwo nĩ ta mũirĩtu wa wĩra akamũteithia mawĩra mamwe ma mũciĩ, makaerewana kuma hau, rĩu makanjia gũteithania kuma hau. Na Gladys, no ngwenda ũcokerie rĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũririe kĩũria kĩa mũthuri wakwa rĩ, nĩ anyuaga njohi mũno rĩu na gũthiaga na atumia arĩa angĩ, oria njĩke atĩa na ndĩ kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 2. Rĩu mũtumia ũcio ũrĩa tũngĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndangĩte mũciĩ wake, tondũ mũtumia mũgĩ rĩ nĩwe wakaga gwake. Kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ kũgwa maru-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ũmbe ihoya na wĩkĩre attention yaku, nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mbica ĩrĩa wĩkĩraga thĩinĩ wa mũtwe waku rĩ nĩ ũkaga ĩgatuĩka ũguo. Ũngĩkĩra thĩinĩ wa mbica thĩinĩ wa mũtwe waku atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngatwara gĩkari kĩhana ũndũ mũna rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ũgekora wĩtwarĩte. Ũngĩkĩra positive energy thĩinĩ wa meciria maku rĩ, ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga. Wĩta mũtumia rĩ, thĩna nĩ wonekana tondũ mũthuri rĩ nĩ wa njohi na nĩ wa atumia. Nĩ ũkuma gwaku ũtigĩre atumia aya? Kĩu nĩkĩo kĩũria wagĩrĩire gũcokia. Aca, tondũ wake mũciĩ nĩwe wawambĩrĩirie na mũciĩ nowe ũkũũrĩkĩrĩria. Koguo ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũkwĩhanda ta mũtumia. Ĩkĩra mbica mũtwe-inĩ waku atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe mũciĩ ũcio waku ũgĩtherema na ũgĩkorwo wĩ mwega na mũthuri ũcio agarũrũkĩte, na ũmbe mahoya na ũrũgame na mũciĩ waku. Thank you. Na rĩrĩa cia mũtumia ũcio nĩ agĩcokerio hamwe na andũ arĩa angĩ me situation-inĩ teyo, na no wega he ũndũ kĩũria ndĩmũririe gĩa rĩrĩ, kĩa kana makĩonana mũthuri ũcio rĩ nĩ anyuaga. Tondũ he njohi ya kwambĩrĩria twĩ nawe na he njohi ya kwambĩrĩria eka atĩa. Na nĩ kwĩgiria atĩ rĩmwe maita maingĩ mũndũ maũndũ marĩa ekaga me relationship-inĩ maita maingĩ ndacenjagia mũno. Kwa mũtumia ũrĩa no wega ndaka expect mũthuri gũcenjia at once, tondũ ona makĩmenyana no ekaga atĩa, no anyuaga. No haha hiki na kĩrĩa akĩmenye tondũ mĩrimũ nayo nĩ yakĩingĩria, Ngai arogĩteithia mũciĩ ũcio na ndĩreciria nĩ wamũcokeria wega. Kwĩna andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ Mbũgu wa Mũmbi na ndĩrerwo twĩna ndagĩka less than 5, mathaa maitũ mombũka kũmbũka nĩ thaa thita ekirie kũrugama. Hena andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ na matiendanĩte. The honest truth nĩ atĩ matiendanĩte. Me kũu nĩ ũndũ wa ciana, me kũu nĩgetha Bishop ndakamenya rĩu amanyitithanirie ndakaigue frustrated. Me kũu tondũ aciari ao nĩ arata na matingĩenda ũthoni ũkue. Other reasons. Wendo ũyũ tũkorwo twatua kũũ revive, tũngĩũ revive atĩa? Kĩu nĩ kĩũrio kĩega na nĩ mũguo wauga nĩ kũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ na ihiko nyingĩ cikinyĩte hau igakinya handũ ha kuga atĩ rĩu tũraikarania for convenience. Ona rĩngĩ nĩ gũkora rĩngĩ ona nĩ ma pastors nĩ ma bishops no tuonekaga in public ta andũ mendũgũ mũno na manyitanĩte. Na gwĩciria hihi no tũcoke harĩa Baranginyo tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya bata wa kĩhiko nĩkĩ? Nĩ tũramenya bata wa kĩhiko tũngĩaga gũkorwo na mĩciĩ rĩ, Ngai ũmbi wa Ngai ũgũthiĩ na mbere atĩa? Tondũ Ngai nĩ endire tũke hamwe. Wĩra ũrĩa rutire wa mbere wa kũmba mũndũ rĩu ndombaga mũndũ we na moko make, agĩtũhe hinya ithuĩ delegation. He delegated. Nĩ tũrĩ ũngĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra mwĩre atĩ na gũkũ ndirĩ no andũ akwa mekuo marugire no mahe gĩa kũrĩa. Ũngĩũka hwaĩ-inĩ ũkore mũirĩtu ũcio athire kũhũra ũcangiri, andũ aku matirĩte nginya mũthuri nĩ ũkũigua ũru mũno, ona no mũbute wĩra. Angĩkorwo hihi tũtireka wendi ũrĩa Ngai witũ arenda rĩ, na uma nĩ atĩrĩrĩ, ti atĩ tũtingĩikarania, atakĩrĩ nũgũ ĩraikarania na ngĩma kana na mbũri, nĩ andũ erĩ na no twĩcirie ũndũ ũmwe. Gwĩciria tũkũbatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya bata wa kĩhiko gitũ, nĩ tũramenya Ngai endaga atĩa nĩgetha tũke hamwe. No nĩ ngwenda gũcokera kiugo ngugĩte, nĩ ũgũkora maita maingĩ na kĩũria kĩũria ũhoro wa ũnyui wa njohi na ũmaraya, korwo no twarie manama niĩ no njuge 90% of the cases mũndũ ũraninwo nĩ njohi na ũmaraya nĩ ũgũkora ũndũire nĩ atĩ ndathire kũhoerwo irua. Wathiĩ kũhoerwo irua rĩ, by the way watũraga tũindo twĩrĩ gwete indo igĩrĩ,
no atwaraga njohi mama agakurathima akauga atiriri ndakurathima na njohi ino na ndigana kunine no waga gutwara ri njohi iyo niwe cokagirira believe you me thini woturo waku iguture kugiaga ugatwara gategwa kauga atiriri ndegwa ino ndakuhereria undegwa uholere utheremie mucii waga gutwara gategwa kau undegwa uria na niwe wira wa ndegwa ni uriku na ndithutukanagia undegwa uria ni wocokanagirira ucokagirira andu macarie meri yao ni mama madu ni macarie meri yao ngirikia njuge atiriri ninyi ndarehire mutumia wakwa ngimuhanda ta muti wako karuta matunda ndingihanda muti utari urakura utarutete matunda nyanjie kuutemanga rekei ndimwire no nyamwe imwe njui ikagata to vomit gutahika itahikaga ikaria matahiko nyamu imwe ndikumigweta ni ndiraria matahiko mutumia wakwa ta matahiko ngimurehe ngimutahika gwakwa no ni ndiramunina rekei twendane rekei tumenye kiheo kiria kinene Ngai atutigeire ni ciana no gacirithio na ciana. Thank you. Ciugo cina utongu muingi muno na tukirikiriria Bishop Njohi ni ukuhe mundu mwihoko mundu uria ugurarite nguraro tienge nguraro yukite ni undu wa wendo ni uri ngienda kuga ingiuga ota Ayubu uria oigire ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo tondu kihiko kiaumanite na kuri Ngai na niyo yari kindu kia mbere riria Ngai ombire mundurume akirora akiona ndangihota guikara ari wiki akimurutira rufaru rwa mundu ni kuga atia Ngai nari mubango na meciria mega ni undu wa kiria kigucoka giciarwo hau rufaru-ini ri mutiga kuroro differences cianyu inywe muraikara muikare ni undu wa ciana inywe muraikara tondu gukinyaga handu muthoni witu ugakora ciana imwe ni ciegaya ni ciatuika cia mwena wa nyina muthuri agakua gikuo kina thina muingi muno tondu ithu atumia ni tuhotaga gweka campaign na ciana igatuthikiriria muno makiria no mundurume ndahotaga kumenereria mutumia wake gwi ciana ciake koguo ingiuga atiriri uria mugiri ni etikire gukava urimo wa mundu wake mwitikire gucokano nigetha ciana ici cianyu ri itikagie nohoro wa kwaga kwiririria aiko kihiko ni ta giki kia mami ri aiko ni ta giki kia baba ri kabanjikare ndure itari mutumia Ngai witu atuteithie tukiriririe tutuike example njega ni undu wa ciana iria tuciarite. Thank you so much. Bishop mundu angikwenda ngikuona ku ni mundu anginyenda ni ngoragwo Facebook-ini nditaga Bishop Jane King'ori na ningi ni ngoragwo na kanitha mwena uria wa Kayore etagwo Grace Chapel Fellowship Center Wednesday ni ngoragwo kanitha-ini kuma thaa 4 nginya thaa 10 na Sunday koguo mundu wothe unginyenda akienda mataro akienda mahoya ni nyonekaga. Thank you so much. Muthuri ugwitwa Mbugua Mumbi ni gutiri turatiriha ni gutiri turatiriha ni mwandiki wa mafuku maingi na he specifically nyendete muno riria excuse me your dream is calling you ni ifuku ria magegania muno ndina rigiritagwo vitamins for success ni vitamin cia kuria ni mwiciririe witu ria twiciragia vitamins for success na rigiria students ritagwo becoming an A student in life. Ndutaga wira maita meri magutarana ndina wabici haria Kasarani hakuhi na Naivas nyumba ya AKCB etagwo Pazuri Center twiko iguru gorofa ya kana haria Kasarani KCB Pazuri Center twi hau iguru na ndutaga wira wa utrain makambuni leadership customer service team building na mawira ta macio na niweka finance na bano heane 0723 94 29 29 0723 94 2929 wathi Facebook ni ukona Mbugua wa Mumbi na YouTube twekuo ndirego mathama itu na mathirire ugo horo no ture tungikuona ku nigetha tumerie mwiroreri witu ni twakwenda muno no rathimo muno ni undu wa mahinda magwa ikarania na ithuĩ na Ngai witu arokuhe wendo na wendo ugutura na wikare umenyete atiriri angikorwo wanaturio ni wendo kana wendo wanathira haria ukoretwo wina mundu ni ahonaga na mundu ni athia na mbere no kuhona guku ri titagwa guthie thibitari ukaheo ndawa unywe ni matuo tuwaga ukuga atiriri ni nguriganirwo mau manduririe na mau mekekire nyanjie muturire mweru ni tumwendete muno na twamwendera mahinda mega unginyenda no unyone haria Facebook-ini wathi ni ukuona kairitu gathaka tanie getagwo First Lady Glado
Ni ukunyona. No wega kwenda. Tugire atiriri. Ni ndiyendete muno muthoni. Ndiyendete muno. Thank you so much. Na hau niho tugwikira Drumo tabarira ya muthenya wa umuthi mweri wakwa nyendete muno wa Kameme na ngumwendithiria wendo, ngumwendithiria kiumia kiyuirwo ni wendo. Na ni kuri maundu maingi muno makaga mucii na makaga miturire to wendo wika. Ucarie maundu macio ta gwikindira na uhoro wigie kwihe gitio na twiyende. Wambiririe na kwiyenda Ngai arokurathima ugithukuma ukiumagara na ugicoka nginya muthenya wa kiumia nyita muthoni wake Ngai akurathime. Thank you, Bishop. God bless you. Thank you. I salute you.